mwana bishop. Na mamua ona kale. Nafini ya pasta. Yes. Nake bwana kile hali. Na leo unagetiyo kinene. Ngaruiya omuthi. Baba wanyu akuite kirathimo maita meri. Kirathimo kia muciari. Aya. Oyo ni rahisi. Mukimwira ati. Hanini. Orai maitishi hanini. Ugakenagera utimwe. Muthondeki wa tumeme oga u Ngaruiya gwikirathimo maita meri. Kirathimo kia mbere ni kia muciari na kirathimo gia keri ni kirathimo kia mutungatiri. Na umuthi igogona riaku riria magegania muno. Tondũ muciari waku no mutungatiri. Koguo haria egũkũrathimĩra maũndũ maya mangĩ rĩu megũthiĩ mathiĩte wega. Tondũ baba ũkuĩte kĩrathimo maita merĩ, kĩrathimo kĩa mũciari na kĩrathimo kĩa mũtungatĩri na gĩtĩo kĩnene. Ngwenda ũgeithanie ona ndagĩka o igĩrĩ tu, ũnengere mamwe tũgeithie na ndagĩka ĩmwe ũtũrathimĩre mwanake ũyũ athiĩ agatungatĩre bũrũri. Yeah, ladies first. One Bishop Ngogi. Yote ni raka mafuta. Muregadwa Ngai. Yethero iro natire dakinya no ne dakinya omothe ni tondu wa kirathimo kia Ngaruiya Junior. Nitugotagwo Rimuru niguo tuikaraga na nĩ kwega biũ nĩ twetereire Ngai na nĩ araria kiugo kĩ muoyo nĩ tondũ nĩ aratũhe mbura bũrũri witũ wothe. Mwathani arogocwo. Mũthamaki witũ wĩtĩkio rĩe naguo nĩ tondũ nĩ maumiranĩtie ngoro na Ngai na nĩ endekete mũno mbere ya Ngai nĩ tondũ maandĩko ma Ngai maraiga thĩinĩ wa Thaburi 50 Mwathani arogocwo na mũhari wa 17 ate magongona ma Ngai nĩ ngoro ĩrĩnyihaga ĩrĩnyihĩte na ĩkahera Ngai ndangĩmĩira. Mwathani arogocwo. Ona mũtumia angĩnyiha he mũthuri no ngakĩroragwo. Nake mũthamaki witũ anyihĩte na akahera nayo ngoro ĩyo Ngai ndangĩka atĩa ndangĩmĩira. Koguo bũrũri witũ nĩ mũrathime na nĩkĩo aratũheire bataraitha kuonania wĩtĩkio waku ũrĩa ũnyihĩte. Wĩtĩkio mothe atĩ nĩ tũkũhanda na nĩ tũkũgetha na nĩ tũkũrĩa. Ngai aromũrathima. Amen. Hallelujah. God is good All the time. and all the time. And that is his nature. Wow. God is good and all the time. And that is his nature. Wow. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna ngatho nyingĩ nĩ ũndũ wa ũtugi wa Ngai na nĩ ũndũ wa kĩrathimo kĩa Ngai. Ona ndawa maingĩ makuga nĩ ndĩroiga tũrĩ arathime nĩ ũndũ wa Ngai. Ona gũkĩra gũkorwo twĩ muoyo mũthenya wa ũmũthĩ gĩkĩ nĩkĩo kĩrathimo kĩrĩa kĩnene. Ona kũrĩa na ũgima wa mwĩrĩ tũkahota kũgoca Ngai. Ũcio nĩguo ũgima ũrĩa na nĩguo ũtonga ũrĩa mũnene. Nĩmũtigĩre kiugo kĩmwe thĩinĩ wa ibuku rĩa Timotheo wa mbere 6 na mwarĩ wa 6 kiugaga atĩrĩ kwĩyamũrĩra Ngai na kũiganwo nĩ kĩrĩa mũndũ enakĩo. Ũcio nĩguo ũtonga ũrĩa mũnene gũkĩra motonga marĩa mangĩ. Kwĩyamũrĩra Ngai na kũiganwo nĩ kĩrĩa mũndũ enakĩo. Ũcio nĩguo ũtonga ũrĩa mũnene. Ũguo ndĩroiga mwaitonga nĩ ũndũ wa kwĩyamũrĩra Ngai. O nyũmba ĩrĩa ũkomaga, o nyũmba ĩrĩa ũikaraga, wĩ gĩtonga tondũ kwĩyamũrĩra Ngai hamwe na kũiganwo. Ũcio nĩguo ũtonga ũrĩa mũnene thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Naitwa Baba Ngaruiya Junior. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Na kijana huyu nataka niombe. Na nikimaliza kuomba nitaimba kifungu moja ya wimbo ya uzee. Kwa sababu kijana anaimba zaidi kuniliko. Kwa hivyo mimi kama mzee niimbe kifungu kimoja. Na si nitabarikiwa. Ona nyingine kifungu kimoja kiumia huko. Ingetetera rũrĩrĩ thĩ rwĩmbo. Ona ndio gathe. Ingetetera rwĩmbo rũrĩrĩ thĩ.
na ninoko ina kihugo kimwe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Baba, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ũrĩa ũtũũraga muoyo, ninakushukuru kwa sababu ya siku hii ya leo. Baba, tunainua jina lako kwa sababu limeshinda majina yote. Wewe ndio mfalme wa wafalme, wewe ndio kiongozi wa viongozi. Hakuna mwingine aliye na uwezo, hakuna aliye na mamlaka kama ulio nao, na ninaamini ya kwamba mlango uliofunga hakuna mtu ambaye anaweza kufungua. Siku hii ya leo Baba, ninajua ya kwamba watu hao wote wamefika mahali hapa wanahitaji baraka zako. Mungu, naachilia baraka zako ukabariki kila mmoja wetu aliye katika uwanja huu. Wengine wamekuja na shida mbalimbali. Baba, ninaachilia baraka kwa kila mmoja wetu aliye mahali hapa, na tunapoendelea Baba na ibada hii na kuomba, Bwana ukaweze kutuongoza. Pamoja na hayo Baba wa Israeli, ninamweka huyu kijana wangu mikononi mwako, tukiwa pamoja na mzazi mwenzangu ambao Mungu ulitupa baraka hii. Ninaachilia baraka kwake aendapo na arudipo. Baba, baraka zako zikawe juu yake. Oyaguothi arethiaga akiumagara na agicoka hamwe na andu ake, nitwahoya kirathimo giaku Ngai. Ona muthenya wa umuthi twendia kirathimo kumana kuri we. Nitwĩ nĩ maingĩ tũngĩkwĩra, no Ngai nĩũĩ, tondũ nĩwonaga na nĩũiguaga, na mũrango ũrĩa wahingũra gũtirĩ mũndũ ũngĩũhinga. Ndahoya nĩ ũndũ wa arĩa othe me gĩikaro gĩkĩ, ona arĩa marĩ thĩ mũno, Ngai ũmoe na igũrũ. Arĩa marabatara mũrango mũno hingũrwo, Ngai ũromahingũrĩra. Arĩa marĩ na kĩeha macenjanĩrie na gĩkeno. Arĩa marĩ na thĩna, Ngai ũromaririkana. Nĩndarĩkĩria kĩrathimo kĩa Ngai thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ na makĩria kĩharo gĩkĩ. Ririkana bũrũri witũ hamwe na atongoria na arĩa othe maratwara, ũneke maũndũ mega no maririkane. Rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesũ arĩ we mũthamaki wa thayũ, ndahoya na ndagũcokeria ngatho. Amen. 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 Kĩbungo ewe hurũkanyire ndĩika. Nĩkwenda gwĩke backup. Ĩyo nĩ ngayane. Ĩyo nĩ ngayane. Haya, mtu wa keyboard, kaa tayari, mzee anataka kuimba. Wewe mtu wa keyboard. Mzee anataka kuimba sasa. Kijana nilimwachilia awe akiimba kigosho ya Kikuyu, nake aketigania cia Gĩthũngũ niĩ nyinagĩra. Yaani ndio ũngĩtĩkia wewe. Nitawachilia kifungu kimoja, alafu yeye ingine itamaliza wakati mwingine kwa sababu ya wakati. Amen. Amen. Kijana wa keyboard. Tunaweza kuja basi. Ya huyo sasa. Hallelujah. Imba yuma wako. Wakili. Hallelujah. Hallelujah. Oh hallelujah. Hallelujah, I'm singing now. Yes. Oh hallelujah, I'm singing now. Hallelujah, I'm singing now. Oh hallelujah, I'm singing now. All my burdens say I God. I'm gonna sing loud so then you. His house has set me free. Oh hallelujah, I'm singing now. All my burdens say I God. I'm gonna sing loud so then you. For his house has set me free. Oh hallelujah, I'm singing now. All my burdens say I God. I'm gonna sing loud so then yeah. For his house has set me free. For the Bible tells me now. Everyone they come in crowds, and they call his children's home, and they will shout with no mouth. I'm gonna put my robe and go to New Jerusalem. I'm gonna put my robe and go to New Jerusalem. And they call my Roiga. Oh, they know when I'm roca. I thought to what they do. So he can't hear that. I'm gonna put my robe and go to New Jerusalem. Amen. Oh, so never say my new again. I didn't know the best. Amen. Amen. Wow, wow, wow.
Asante sana. Asante sana. Asante sana. Leo ndio pia kile na wako ndio kiro. Leo mwanzo sio kile